eno ataru uri na waingiroro uguo raigwa wi muci no tari muci yo nä smart kana ndona igua guo niguo na rä u wengåria rä tondå njä raga nä wagä te people rä ici ti people kire okay ta njagurira omwe erä makä rä a thaka njagurira omwe tu ko tangä hinga maitho å guo å tware guoko hutia mo muthenya uria mwacemanirie nduhingurire mwagerire yake anda muthiete wamwirire iriko tombothi no mbuthi amugithiaga ciathiaga atia ciathiaga atia mbuthi ya indi yo nä kå raringana na må ndå å cio no å rä a å kå må ingä ra tondå no igua nä må thenya wa mbere na nä må gå thiä aya wa mucemania nake rĩa mbere na mwathie nake må ngä agå thiä nä kä kai wale muhiu ate munene mbuthi irio kå må rekeria rä u ndå må rathiä å kahota tarä å kumagario å raumagario rä rä ngä akona nä må thiä for example guo nä kå gä ra akagä for example ra katwire kamwe waigire tugerie tondu tukigerie nako aca rä u må kåhũthĩra system yarä ĩno ĩtarawaki ndĩra waki rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwarĩ na thimũ gũtiarĩ thimũ nĩ marũa wandĩke marũa wĩgie posta manine wiki igĩrĩ stamp magakinya aya na speed post athiaga ate speed post speed post yathia mũthe ndeto ĩyo ĩrathiĩ atĩa ndeto ĩthiĩte o kawaida na nĩ njega nĩ njega biũ he kĩũria gũkũrĩtie andũ kana nĩ ndakiruta na njĩra ĩtarĩ njega ngũmũragia kana nĩ amicaga hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ wake wĩ sawa tondũ ndiĩ ndona kanya kau nĩ wega hena athuri rĩu ndagĩa confidence ya gũkũria kiugo kĩu ndagũtarĩria wega ndakwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ kau nĩ ndĩkamicaga mũno no mahinda macio makaga gũkinyanĩra na rĩrĩa wabanga rĩ agoka okĩremithia ĩkabangũra na rĩu rĩ nĩtuge thiĩ tũmuoe thiĩ ũkĩte rĩa mũico rũirũri nderĩgana gũkũ nĩkĩ arakwĩra nderĩgĩte mahĩria kaĩ ũrire jambo poa sana tũtiagĩũka haha gũkuoya na kairĩtu gaka ĩna nĩ ndikĩũrire nĩũrire wĩrĩgĩte gũkũ rũirũ wĩrĩgĩte rĩ gũkũ nderĩgĩte yakwa ĩna nyũmba slums na kũu hĩndĩ ya 1990 ndiarĩ we warĩ mũciarĩ kwarĩ tene atha ici wakinya oro wega ndakinya wega waigĩrwo ha ndaigĩrwo na ha ũguo stage na rĩu nĩ wona nĩ gũkĩrigĩtwo nĩ stage gũkũ nĩ na gũtonĩtukanĩirwo tondũ rĩu tiatigĩte manyũmba mahana tarĩ kũmera mamerete rĩu rĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrenda gũtwara haha tuone mũrata wakwa nĩgetha ngĩkuona ngie Nairobi njona ngie Nairobi ngĩkuona ngie Nairobi nĩguo onake nĩwe twĩtaga ũũ nĩagũkwĩra ona kũnjĩra nĩ aragia nĩ aragia madamu ndũkĩndarĩrie marĩtwa maku nĩ aragia kũmũria kwao nĩkũ wanjĩra kwanyu nĩ maragwa ndĩkĩrĩ Mũrang'a yake ndũgacoke ngũcerie gũkũ kũrĩa ndutaga wĩra kamũira ngũcerangĩtie Nairobi rĩu nĩ wakĩona kũrĩa kwandĩkĩtwo tathoma harĩa Terrain Africa Properties Terrain Africa Properties Limited na hena kamu gagwĩka atĩa kamu gakuonania na gũkũ nĩ na gũkũ rĩu ũguo nĩguo gũgĩkorwo kũhana ĩni gũkũ rĩu ici nĩ ndũire gũkũ thĩ ici ciĩtagwo tiles tiles na tũmakinya nĩtwo tũramienia atĩ tũmakinya nĩ twagũkũrehe nginya rĩrĩ nginya gũkũingĩria karibu sana mboke ũgĩthiĩ twambie nakũ hai habari zenyu mũrega rĩngĩ twambĩrĩirie na Madam Diana na Madam Helen na ile mwega biũ aya nĩo tũkoragwo nao gũkũ gwa Terrain Africa yes na rĩu tondũ ndĩrona kaĩ ũkĩruta wĩra na airĩtu atheri rĩu nĩwamenya front office nĩ yendaga andũ marakenga rĩu nĩgetha tawe woka
Ndio wakugucĩrĩria kana. Ningĩ ciĩtagwo aesthetics. Office aesthetics. Na hizo nĩ ngomea nĩ ndũ. Rĩu nĩcio ndĩrageria gũtarĩria. Tatarĩria kana ĩkwe. Gĩtagĩrĩ kũrĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgemu na ũthaka wa handũ na andũ moka rĩ makaigua me mũciĩ. Ĩno ataruo ũrĩa na waingĩra oro ũguo ũraigua wĩ mũciĩ no ũtarĩ mũciĩ. Yeah, nĩ smart. Kana ndũnaigua ũguo? Nĩguo ĩ. Na rĩu we ngũrie rĩ. Tondũ njĩraga nĩ wagĩte people rĩ. Ici ti people. Kĩreke gũkũ select one. Kĩreke okay, ta njagũrĩra ũmwe. Erĩ makĩria thaka. Njagũrĩra ũmwe tu. Kũtangĩhinga maitho ũguo ũtware guoko hutia mo. Nĩngũgeria rĩu ndona ndamenya harĩa rĩu ndĩũkahingĩte maitho. Ũrĩa ũrĩhutia. Ndũkenjekete ũguo. Ũrĩa ũrĩhutia rĩ. Ndũkerie guoko hau. Ndikeherie. Sawa. Hau hatirĩ woicĩri maitho. Hau hatirĩ woicĩri. Hau hatirĩ woicĩri. Ndũgĩikia vote. No tuikie vote. Ũmũthĩ. No we ũkĩrora wega rĩ. Ũngĩenda thĩ mwena ũrĩkũ? Rĩu kana ũthiĩ gatagatĩ nĩ ũkũigua mwana wa gravity rakũgucia. Urega. Karibu sana. This is the ĩno nĩ timu ĩrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra nayo. Na ũmũthĩ nĩ tũgũcerangia. Ũmũthĩ nĩ nginya ngũcerie Kĩamatawa. Ngũcerangia Kĩamatawa biũ ũmũthĩ. Ngũtware kwĩna hanging bottles. Hanging bottles. Icio nĩ irĩkũ? Ici producer meno. Ciĩtagwo rĩrĩ, ciĩtagwo chandeliers. Interior deco uguo. Ĩthi. Okay. Yes, anyway, nĩ mũgĩtũkaribisha. Karibuni sana. Na wĩigue wĩ mũciĩ. Tũtindaga na mũhĩa gũkũ. Tũrutaga wĩra nake. Na nĩ wega. No atigae kũhenia. Nĩkĩ? Atĩ nĩagĩte andũ aya. Tũrĩ aingĩ. Arabu. Kana nĩ wĩna gathĩna hihi? Ngarĩra gathĩna. Nĩ tũgũthuthuria ũndũ ũcio. Nĩguo. Ona mbũthĩ toko ndakĩrĩ nacio. Kana na mbũthĩ cia ngĩa. Nĩtũkũmũgaĩra. Tũkũmũgaĩra. Aya rĩu rĩ. Ndauga ngũhĩtũkĩrie gũkũ nĩgetha ũkĩone kũrĩa ndutaga wĩra. Nĩ wega. Na nĩngwenda nginya rĩu tũingĩre haha nguonanie na mũthuri mũrata wakwa ũnyitĩrĩire mũno. Na no akĩheire wĩra. Ona hĩndĩ ĩno ndakũrehe mĩtambo-inĩ no arakuonire. Na aranjĩra nĩakena nĩ ũguo ndeka. Gũka gũkũrora. Koguo ngwenda tũingĩre harĩa. Ũkĩmũgeithie. Nĩgetha rĩu tũcoke tũcerange Kĩamatawa. Na ũguo tũguga. Ĩthi. Tuingĩre. Karibu. Atĩrĩ. Ĩno no wabici. Ĩno no wabici. Ĩno ĩhana gathara-inĩ. Kĩharo. Nĩhaneneha. Gũkũ mato ũkĩigua itĩ ingĩ. Nginya kamũgeka ũguo. Rĩu gũkũ nĩ kwa mũndũ wĩtagwo mũthuri ũrĩa ũikaire harĩa. Ũrĩa ũikaire harĩa rĩ. Etagwo Mr. Simon Mwangi. CEO witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũmũgeithia. Nĩngũmũgeithia njĩre taguo. Simon Mwangi. Wĩ mwega Simon Mwangi. Niĩ na niĩ njĩtagwo. Okay, asante. Oh yes. Niĩ na niĩ njĩtagwo wa mũhĩa. Kana maige wa mũhĩa. Na mũhĩa nĩ ũyũ. Na nĩwe ngũgĩũkĩte gũcerera gũkũ Nairobi ĩno. Akĩnjĩra nĩ agũkĩnyonia kũrĩa akĩrutagĩra wĩra. Nĩguo. Okay. Kũndũ ti kũngĩ. Nĩndona nĩ gũthaka. Nitũ otoguo ũrakĩona nĩtwakinya gũkũ ũguo nĩtũkugĩte twathiĩ gũcerangia my dad haha na nĩmũranyonia nake kũrĩa mĩtambo-inĩ na rĩu tũramĩta father son reunion. Njihũrĩria father son reunion. Nĩguo ndĩrauga reunion. Father son reunion. Waigua ndauga father son ũkarĩkia father son reunion. Good. Ĩyo nĩyo twĩna gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtwambĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa mũranyonire ngĩka video kũrĩa Mũrang'a twĩna Mr. Maingi. Nĩmuonire akĩhe tũboco na tũbebe na by the way tũboco nĩndokire wa kũndugĩra no wekwo ekire atĩ.
O kurugira ne ngwirire andu aya aingi muno niwe urenda kwirugira. Kana guikara utari. Se vaida batakinyete vaida ba. Wabici yo yaku ndaingira ri. Ngikorio mirembo mitheri. Mumegai. Automatically ni ndino na rume ku. No mirembo nyonire kwenda kirigo aterere. Ndungihota ku select nari one. Na wajira hinge maitho. Uhinge maitho uhutie uguo tandu mumu uri ukuhutia no. Ukuhutia ni muyo. Kona we. Riu athuri ani aratakwa. Riu uria ngwirire tagwa atia. Ore tagwa na Hassan. Aya. Ogondi ariganiro. Uyu nake. Onake wajira tagwo Simon Mwangi. CEO wa Terrain Africa Properties Limited. Riu athuri ani aratakwa. No muthi uguo watu na tukurehe kundu guku ri. Ni makunjirite mena kiheo marenda gukuhe. No tana kinya kiheo ini ri. Riu ni ukinyire Nairobi. Naguo. Thutha wa miaka mingi. Taru niki wona kigenio tatigite. Guku kira ndona kigenio Nairobi ri. Nairobi dia kiona nyumba riu ona ni ta gukemera cirakemera. Tondu nyumba ndirakiona irathio na kuria matu-ini. Irabatako matu. Irathio yaku igithece matu. Wow. Riu ri guku turi gwitagwo matu. Wanakinya tauni ni ya matu. Matu. Niko meigua ndemeigua. Riu wakinya guku ringi. Asa. Ore. Ikahinde yani mutathiaga. Tutiathiaga tondu riri. Riu uma tauni ya Thika ri. Uikuruka na ugu kienda ri. Ona ni ukurigwo ungiathire ku. Tondu ni ithaka ciari ku. Na ndona riu ni gwake. Bara ikahingurwo. Bara ona ihana rurimi guthakara. Ona gutire ici guku. Gutihana gukona. Guku gutire ici kinya reflector cia bara ikiriku. Na gwite ciekiragwo na ikarutwo oreo. Imunyitwo. Nima riu. Magathie kwendia scrap. Gicagire mendagia scrap kwendia scrap. Riu ri. Ai. Nyamuru tu tafadhali sana reunion ri. Ndeka video hiria ndekirire haria TV ni radio kana wonire. Ndonire. Ni ogora ni marakwira kuria matura-ini. Ni majira. Makwa ni makuonire na muri. Marauga atia hihi. Ni meciragia ati ni nguguteanira. Ndoi riu no gucangio na makarigwo ndaingirire nginya ku mitambo-ini atia. Na ucio muri nake no magaitarania. Uramera ni you son. Ni uria muigua muhia wa maingi ni murwe. Kuria bebe-ini marauga atia. Uguo kaunta kau niguo marauga. Ona anti uria wi murimu ni ahurire thimu. Akinjira ndamwona mwena my brother. Na andu ni makorirwo magikena muno ni ndeto iyo. Niguo. Riu ri athuri aya ri. Me kiheo menakio giaku. No ni njui ni maronie tukiuga reunion. Riu cio ni njui araigwa gikura kurwo uguo ria. Ndina ciuria. Ndio tukiuga reunion. Makiuria atiriri. Reunion ina ya muhia na baba wao ri. Niki mara reunion. Tondu manyona andikire mwana ke muno garu maigwa ni kwenda thi na my dad. Now this reunion no twende hikumirora na njira etiriri. Hihi reunion ino ri ni reunion yake. Kana gutware kahora. Tuthii kahora. Ndie kuikira githungu kingi. Kuikira githungu kingi. Reunion ni andu riri. Andu moranirwo. Magicoka magoka ru magacoka no. Na nie ni ngoretwo ngigwetha mahinda maingi muno. No kanyona na ngakuona riu ni guturageria kuria kana ngikuria atiriri hindi akwagia na reunion ino ri we ngoro-ini yaku urakorwo kiigua ati ngoro ngaigua no gutumatuma ni undu wa gikena ni undu wa gikeno hende to turaragia nawe ria ndonire mzai gaskiti kagwikirite ri ni urika ndakuhurire thimu na ngikwira muhia ni weka giko kia bata muno tondu kawaida no uyu ni undu ukoragwo ri ni undu wikaine ni andu othe muno makiria aciari a rumeri kaingi ni wonaga ni maratiganirio ni ciana muno ndimenyaga ni kiko gigithii na mbere twoka Nairobi ri gugikorwo hi we ni wi muturire ni maundu maingi twoka Nairobi angikorwo hi ni hari handu hakinyira ciari aku hi magi separate uguo these things happen nona riu andu moka guku ri ukoraga mararora manyina muno gukira maithe na ngikwira muhia hau giko kigweka ri no asset president njaga muno tondu riu andu aria riu arika riaku aria mari in situation riu aria magerete kasi na ni aingi muno riu ni mekuoya kiu kuma hau na ni mekwanjia guthie gwetha ki aciari gitumire giki muhia na ndakwirire kirathimo giaku muhia ono ngirugaruga guku gikona ithe wa kirathimo gikona ithe wa mundu in as much as ni twendete aciari atumia tondu ringi niguo kuri mamu wanyu ni kindu kihana ni tatha
ndiramenya nĩ ta kitoro kuma mũndũ munini rĩ he kĩũndũ ũkoragwo ũkĩiguagĩra mamu wanyu tha kwanja na ũgakorwo ũrĩ attached mũno na tũmathĩna twake nona rĩu kaũndũ kau agimara andũ angĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩ detach akaremwo nĩ kũgayũkania wendo wake na care yake kũrĩ ithe ndikanona rĩu ngĩkwĩra nĩ wekire wega mũno na rĩu niĩ tarĩu ngĩmuona haha niĩ nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio wĩ mwega mũno ndĩraigua gĩkena niĩ ndĩraigua gĩkena wona mũthĩ akiuga atĩ araigua gũtuma tuma rĩ ona niĩ ndĩraigua ndĩna share ya kĩũndũ kĩu gĩa kĩũndũ kĩu tondũ niĩ ndĩramenya ũguo nĩ kuuga atĩ niĩ ndĩramenya mũciari wa mũndũ mũrũme ethetwo nĩ mwana wake I know how it feels. Oh yes wow mĩaka ĩno reke njũrie baba na gĩkĩ nĩ kĩũria very personal mĩaka ĩno 10 na igana na 13 good ndanyona ka tu in the same page mĩaka ĩno 13 maica mahana atĩa maica no gũthiĩ rĩngĩ kwagĩra rĩngĩ kombo no matigĩthiĩ straight irio marathi kombo nĩkĩ gũthiĩte na mbere kĩara kĩmwe gĩtiraga nda ũguo rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrona ta ũrokĩra no maita marĩa maingĩ marĩa ũkoragwo ũkĩgwa ũguo ndũngĩ advocate mũndũ wĩ harĩa atĩ mũciĩ wake aca no ndĩmwĩre ona mathĩna marĩa ũrokuo omĩrĩrie na rĩu rĩ mĩaka ĩno 12 rĩ nĩ ũrĩ wakinya handũ ũguo kaigua na rĩu ndĩrakũria ici ciũria ta you son tondũ nĩnjũĩ hihi no ndĩkore situation ta ĩyo nĩ ũrĩ wakinya handũ kaigua ai nĩ ngũthiĩ gwetha andũ akwa nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩyo no rĩu rĩngĩ rĩ ũndũ ũcio rĩ na mwĩro wa ngoro rĩ ona ũbangĩte rĩ kũrĩ itũmi itũmaga maũndũ mangĩ na mangĩ mage gũkinyanĩra na ũgagĩthiĩ oro ũguo kana rĩngĩ ũkabanga no ũrĩ o process-inĩ ya mĩbango rĩ hagũka o kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũtũma ningĩ hahĩngĩcane o kaũndũ nyumisaga maĩ ũngĩkĩra kũmũmizi na ndũgĩkorete mami wanyu ũngĩkũ akĩnĩ kũmũgĩra nĩ akĩrĩ kũmũgĩra kone niĩ igĩthiĩ ndĩmwĩre aca tũgwĩka atĩrĩrĩ let me tell you one thing mũciĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona mĩonere ya maũndũ rĩ rĩu nĩ ta ciana inyuĩ mũtuĩte itua rĩa gũcoka kũrĩ mũthee tondũ hĩndĩ ciothe na haconi na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ ciana cia kahĩĩ maita maingĩ ona iria ciumagarĩte cigathiĩ mabũrũri ma nanja ciragĩra manyina na mathiĩ kũrĩa rĩ tondũ mamu wao akoragwo athiĩte gũcera ndarĩ na marũa ma gũcoka rĩ agatigwo kũndũ kũrĩkũ rĩu mũhĩa tondũ ona ithuĩ nĩ tũkenetie ikinya rĩrĩa ũkinyĩte nĩrĩo rũngĩhota kũiguithia mathĩ rĩu ũmenye nĩ mathĩ akĩũmbanĩrwo nĩ ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩĩ right kũu airĩtu gũtirĩ mwana na nĩ ũĩ airĩtu othe mabuataga baba wao no nĩ makomecagwo nĩ mamami mao nĩ wanyita tondũ probably mĩaka ĩyo 13 matiramonete thĩinĩ wa picture koguo ona ũkĩraga mũthee waneciria ikinya rĩrĩa ihũthũ the mediator here niwe no rĩrĩ Ngai nĩakũhotithĩtie gũkinya ikinya rĩmwe mbere reke ngindĩre ciugo icio Simon no woka raini njega mũno niĩ hĩndĩ twaremanĩtwo na mũtumia kahinda karĩ hoe na ndahũra thimũ mũciĩ ndahũrire baba mũkũrũ nĩ twarire ihinda inene mũno na he kiugo anjĩrire itakariganĩrwo anjĩrire atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra ũrore mũno wa mbere ũrore ciana ciaku wa kerĩ na haho nyite mũno mũtumia ũcio ona mũngĩkaremanwo rĩ no agacoka ngĩmũria nĩ wamenya arũme nĩ marĩ gĩthũri na ndingĩmũcokia acoke aje akenjera kengwĩre agacokio nĩ ciana rĩu haha ndĩho rĩu Simon rĩu nĩho ndĩ rĩu nona rĩu harĩ ũrĩ aciari rĩ kũngĩkinya rĩu nĩ kwahana ũguo rĩ in most cases ciana nĩcio iplayaga part in fact ona nĩgakinyaga handũ ciana ikaruta watho tondũ rĩu nĩwona o rĩa rĩu aciari marathiĩ makĩagaga hinya rĩ na inyuĩ nĩ mũrathiĩ mũkĩgĩaga hinya rĩ kiugo kĩanyu nĩ kĩgĩaga na hinya mũno harĩ ũrĩa kũngĩikara ciana nĩ ikinyaga handũ ikauga atĩrĩ na rĩu rĩ mũthee rĩ tũtirenda ũguo mũraihanĩrĩrie na mũkũrũ na rĩu tondũ twĩna hinya rĩ nĩ tũgũka na nĩ tũkũbanga inyuĩ rwagĩrai haha akorwo nĩ mũkũrwa no ithuĩ tũrenda gũka tuoka rĩ tũkamũkora handũ haha yakorwo nĩ kũraga na mũraganĩra haha na nĩwe ciugo icio mũthuri ũcio anjĩrire ona citiaikarire mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu marakara magĩthirire rĩ nĩ ndacokire ngĩcemania na mũthuri ũngĩ akĩnjĩra no noguo erirwo nĩ thoguo mũkũrũ ciana nĩ iplayaga part nene mũno
ya gucokaniriria ciaria tondu he kindu kwanja gikoragwo gipushete ciana muno tari muhe uguo ikaraga guku ri he hindi ukinyaga ukaigua anga no wende guthii gucerera ciaria no wina arata aku ngienda muthie na umucie me hamwe kaundu kau ri ga gukorwo ati guthii ngore muthe wika mukuru kana gukora mukuru wika kaundu kau no iguaga ikunyitithia mwaki na thiini ukeririria atiriri nari korwo tondu riu ndina hinya no hote gutamania kinyumba haha kiegari kundu ndiukaga na arata akwa makona na ni gwi kundu ndoimite ri ndikanona riu macio nimo maundu maria madrivaga madrivaga reunion na ona kungikorwo kwari na animosity ciahanaga atia andu makuhaniriria ni ithiraga Zina isaga. Wow. So thie na mbere na point yakwa. Point yo ndamirehe ndi undu wa riri muhia. Riu ri nie ndathikiririe rugano rwaku. Ngigua muthia na another son. Rather than we. Ni ndiruthikiririe. Na hindi ciothe ri muthia ni araugire atiri ikinya riria riu uri ni ria kihikiria gikuru muci uriku. Koguo ri tuiritu twanyu ri o toguo tukiraga ngari ugathi gutugurira kindu. Rucio ni wageire kumwira na ndireciria tukarore baba mamu wanyu ni akuona ta tigo ari wika Nairobi na tondu ndio ni mamu wanyu ni muhoi muno ri na andu meke no that muthe ndareciria kuhikania na mamu wanyu ndareciria koguo no ta break maheanite ni haria tutaitwo atiriri tuguthie half time kinari you get the point riu ni nguona tari hinda riria firingi ahuo rita ria mbere twi haku riu tweka o map ya gwikate ya guthondeka maundu ya guthondeka maundu na nita hindi twambiriirie that mission twanigua andu matiganite miaka 20 magacoka no agi 50 nitonie kina nituonaga ng'ano andu makirehwo TV so I think this is the high time we already tungiruta muno na gukuhe backup ni gutigirira the reunion ni ya waki na ndikwaki hari mundu ungi wina hau behind tondu one kirathimo kia muhia na kire ngikihena mundu riku no uririkane ona mutimia no arie kiundu gigatuma ciana ici cigakorwo na thina tariu ngirakaria mamu wanyu ngiate na ndukana ndue utice kumutua nigekate nigiona thina uthiri twa riu no muthia rauga ati ndingithura reke twire atucokerere muthe ndeto irathia atia ndeto thiete o kawaida ani njega ni njega biu he kiuria gukuritie andika ni ndakiruta na njira etari njega kumurage kana ni amisaga hindi iria mucii wake wi sawa tondu ndie ndona kanya kau ni wega hena athuri aru ndagia confidence ya gukuria kiugo ki ndagutariria wega ndakwira atiriri kaundu kau ndikamisaga muno no mahinda macio makaga gukinyanira na riria wabanga ri agoka okiremithia ikabangura na riu ri tuge riu ni mahinda maria magiriire maundu ici we ndio gwitheka mahinda macio ni makinyi nie ndirona mahana gukinyanira ati muthenya uria mwacemanirie nduhingurire mwagerire yake anda muthiete wamwirire iriku tombuthi no mbuthi amugithiaga ciathiaga atia mbuthi ya ndio niko raringana guthina na mundu ucio no uria ukumuingira tondu no igua ni muthenya wa mbere na ni muguthi aya wa mucemania nake ria mbere na mwathie nake mugi aguthie niki kai wale muhiu ate munene mbuthi irio kumurekeria riu ndui murathio kahota ari kumagario raumagario riri ngakora ni muthie for example guo ni kugira akagira for example wa mwirire katwire kamwe waire tugerie tondu tukigeria nako acha riu mukuthera system yari baida ino tawaki ndira waki makuru matina riu hindi ni mwari na thimu gutiari thimu ni marwa wandike marwa igie poster manine wikich igire stamp mega kinya aya manine kwa na speed post athiate speed post athiaga gwikio muthi na maukinya mundu ucio riu no kurigana ithanduku ria marwa ri riu mwene ithanduku angiaga kuthii kuhingura rare marwa ri riu no maikare hau riu no ni makinyu makinyu riu mwene ithanduku riu agekiaga kuthii kuhingura muthenya ucio ri no igua marwa already meho hindi riu uramandikira wi kuria Isiri kana woka Nairobi uguikara ku hindi yo riu ona dikiumete Nairobi ni no getio ni Nairobi riu ndi gicagi tondu Nairobi korwo na miaka igana no acoka Nairobi ndare kuma 1984 nginya 90 84 nginya 90 ni tandatu ugiikare tandatu ugicoka matura aya hindi wi guku Nairobi ndwari na kiria kana urahetuka uguo kiria
Nairobi kĩrĩ ona mĩaramano. Nairobi ndũgũthiĩ ũhĩtũkĩire ũguo wehereire. No commitments. Gũkũ matiendaga kĩrĩa. Ndũgũthire atĩ kwĩyoha atĩ kĩ? Aca nĩ kũhĩtũkĩra we ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ. Ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ. Hidden nĩcio tũreta mahinda. Rĩu ta niĩ tondũ ndoka Nairobi maita maingĩ gũdipendaga nũ wa kũgĩra ũgũikara kũrĩa ikaraga. Koguo nĩ kwaga andũ aingĩ arĩa tũma central ĩno ya Kĩanda rĩ nĩ Kayole, Mathare North, Gĩthũrai, Dodora na Kariombangi na Huruma. We wokire atĩa Nairobi? Ũkũingĩra kũ? Nĩ gũka Nairobi rĩ ndambire kũingĩra industry area. Kwarĩ na yothe kiku. Yothe ki. Kiosk. Rĩu yothe ki rũĩ nĩ mĩkawa temporary. Tondũ rĩu mũrarira ya naruti ya wĩra. Andũ wĩ kũrĩa kwa aruti wĩra matikĩraraga. Maũndara na Makainũka. Ũguo rĩ na njĩra hũthũ rĩ tiga cai kĩroko rĩ na ranji rĩ ĩyo biacara nĩ yathira. Haiya. Tondũ andũ makiumĩra wĩra nĩ magũkĩrĩa. Aca. Rĩu mũndũ akiumĩra wĩra rĩu Athiĩte gwake. Koguo ikaraga industry area kana nĩ mũkuru kwa Rubeni kana kwa Njenga. Runga. Aiyo ikara runga. Haiya. Ati gũikara. Ũtikũra ndagecotire ndauma gĩcagi. Kaira rĩu ũkĩhingũkĩte maitho ũmenye nĩ naku. Rĩu ndũĩ handũ haha. Ona ndirĩ mwandĩke. No nĩ waigua handũ haha nĩ ũrarĩa. Nĩ ũrakoma. Hau. No wĩra ũraruta watũ. No nĩ ũrawĩka tondũ ndũrathoma Nairobi. No akũgĩra gĩcagi kũrĩa Kamune Ngamba. Gĩcagi rĩ. Kenjuge ndaciugĩrĩire mũthuri wa my sister. No nĩ kũmũcua. Tondũ we arĩ na kĩgothe kĩkũ. Kũrĩa. Nĩkĩo mũka mũthirĩte Ida. No akĩona no wega your sister akĩingĩtie gwa Itonga cia Nairobi. Eni ti ũru mũno ona gũkĩgũranaga gwa Itonga. Eni no wenda baraciwĩra kaira tharangĩte maitho ũguo menye na gũkana. Ũgũikara runga mĩaka igana? Mĩaka ũrona mũndũ agĩikara mwaka na thikũ ithatũ igĩthithania ndĩmwandĩke na kambuni ya Euromaker. Haya Kĩbarũa. Haya. Koguo ũrenda kũnjĩra ũhingũkire tene na wona wĩra? Ũcapcap. Oya tũrenderia irio rĩ. No mararuta wĩra makambuni-inĩ macio. Gwĩcanũra nao. Tũtũra ndĩ kamwana kanini ũguo kamwana gatheru ũguo kamwana kararia wega we. Kamũhĩa. Koguo maingĩ nĩ watũkĩtio. Mũhĩa nĩ watũkĩtio. Maũndũ maingĩ. Rĩu haha nĩ marona ndiagĩrĩire ona ndiagĩrĩire ũkomaga hoteli-inĩ komaga kũu hoteli. Ũrani hĩndĩ ĩmwe rĩ rĩrĩa ndatwaraga nduthi rĩ rĩrĩa ndendagia bucarĩ rĩ wĩra wathira rĩ ndathire handũ twarugaga cabaci rĩu tuĩ tũrĩa twakorwo tũmĩrata-inĩ ndĩkwĩra buca-inĩ ndĩ mũtheru twangora hatokuga kazi ya ikubai tondũ ndĩ mũtheru gũkĩra wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio gwĩkĩraga ciugo icio hinya. Rĩu rĩ na ndona kĩheo gĩkĩ nacio ntakĩ wendio wa mĩkawa rĩ torĩ kwao no igua baba oka Nairobi athiĩ mũkawa mũriũ nake okira karaini kau nĩ Grace ya biacara agera karaini kau one ahũrĩirwo ime nĩ mũthee. Nĩkĩ tareke njũrie kĩũria harĩ kĩũria mũhĩa tangĩũria ndũĩ no mũciari wake nĩ ũkinyaga handũ ũkamisi bebe yaku ndĩmĩte bebe you know kĩũria kĩu nĩ ona mũhĩa ũrĩa ararigicũka wendo ndũkũraga by the way ona rĩrĩa andũ marera ciana ta inyuĩ mũhĩa mũigana rĩ ũkoraga nĩ hĩndĩ aciari acio marendana mũno nĩ kĩũria kĩu mũndũ ũyũ arorera aragĩkĩũrĩra nĩkĩ ndangĩhota gũkũria kĩrĩ mũciari ndangĩhota atĩ bebe mũndũ atiganĩte mwĩrane nĩ mwatigana kaimana rĩ na mũkorwo mwĩna agreement ya kuga na mwatigana na ona hena agreement rĩ nĩ hakinyaga handũ gũkona ai acha agreement ĩno nĩ kũbatara appeal nona hekaraini mũthee atakũmenyaga kau rĩu nĩko ndĩrenda ikarĩrĩrwo rĩngĩ ndĩrabatara appeal ikarĩrwo rĩngĩ tondũ rĩrĩ mũtumia ũyũ ona twahĩtania rĩ nĩ harĩ na ciana niĩ ciana cicio twahĩtani ticio mwahĩtania ũguo rĩ na handũ haha nĩ ũrona nĩ harabatara appeal ya gũcokania ũndũ ũcio wahĩtanire ũcoke kamano ndikĩrĩ mũhĩgĩrĩru mũno kĩhiko-inĩ na ndikĩrĩ mũkĩu mũno rĩ njũĩ andũ kĩhiko-inĩ ti kũhĩtania mahĩtanagia nĩ kũ disagree na magacoka makauga atĩ reke tũheane break meciria maitũ mangĩgakorwo me hamwe rĩ nĩ mageka atĩ no ngĩrora mĩaka ĩyo ya tene rĩ andũ mahikanagia bado marĩ o anini kũu matiathoma nĩ waigua mũthee rĩu ngwĩre mamu wanyu ahenirio na mũthenya ũyũ
ndikuhenia mwahuthagira ritukuhenia kana tikumwania no kumuiguithia muthenya uyu ni ukunyitete hau gukatira na muthenya uyu koguo andu acio matiageire na ihinda ria guthomana nyendaga u ndiendaga u tau ni ngwira muthe ari haha na ni agutwira maikara miaka 5 ri niho iguire tito ndendaga nima aya ti miaka 5 ni miaka gahe yagite nini ndio karogado hindingi twari yagite mutherigite guthii na ku mathi akoragwo tondu mathi akoragwo mathi ndakiri kuria ya gaturi athi gucera ri na magikionana na makiaria na mundu wake akimumagaria riu ndakuga mathi hwaini ri mathi ahire rugano takaire rura kaitukani kinete ona ndikwendaga ndamuhurira njiri atiriri mundu akauma guku twathie wa thenge ndamumagaria ndatigania haimba ngari ni ngaigua hatiri uru ukoragwo ho no ndimenya haria shaitani acoka kuingirira ni muhote muhote niki gigutuma wiciria guthie kumucerera muhe hau ndangiuria tu kuriha maundu maiki na haco ni undeithie tondu ndire mutarani na we ni uhigirekeire maundu maingi kiria kingituma mundu rume ume ng'ongo eno athire kiuria kiu undeithie guthie kumwetha tondu riri ona korwo ndeciria uhoro wa kurehe ungiri ni wenda kuga ndina atumia aya tondu riri mutumia ona twahithania tutinahithania na ciana oguo ona ingirehe ungiri hau ni ndikiandikire wega ndi wa ndebe ici igere ugutoria ai sina uwezo sina uwezo gia nirarega igiri so nitwakena muno ni uri ratutwara na ugatuhigia I think twathio na ithuĩ tugithomaga maundu maingi muno riu ri muthenguria kiuria kingi riu ri na gacira kau ndikwenda gukagerera na ingi kwaca mundu no munjohere ni nguhoya in advance murio ni uĩ ndeto ciake kuma gatagati gaka ni wiguire nioka nane yake ni ingira gacira kangi anakwira uria guthiaga kana agakuhurira thimu agakuhoya you know utari mataro no ajuragia na ni kiuria kire ajuria ri tondu akujuria kiuria kina sense ri na nikamucokeria otoria kiagiri ni ndaigua ni athiete gacira karia kega na nie undu uria ungingenia muno ni ati ndaria kuhurira thimu kaga kuoya na ndaria kuhoya uteithio ga kumuhe indi ciothe ri tariu ithuĩ gĩtũmi gĩa tũgũkenerere na tuone ta wĩ shujaa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ri nĩ atĩ nĩ tũrona ũrĩa tuonaga aciari aitũ atumia nĩo matũbanga tũgĩcoka Nairobi tũboco nĩwe tũrona ũgĩka maũndũ marĩkũ ai tũkona ũndũ ũcio wa bata tondũ I think ona kũrĩa ũciarĩirwo we rĩ by the way rĩ another debate rĩ ũbanga ona mũkorwo ona mũthenya kũigua ona na haco ni uma haha nĩ agĩke matikoragwo na ho rĩ mutumia ndathire na mugunda tondu na utie mugunda ukite naguo na mugunda ucio ri tondu aukorire okuo ri ni ona ni tikuwa mutumia tondu ni athie ri ndanaguira moko matire na ngombe na ndukuhanda ati tondu ndari kuo ni tikuwa komera tondu ti mutumia wa handa gubatana ndi citungate na igukura ota cia andu aria angi nianga cui no ngane ta yakwa haya ciranyamba mbiko miaka ino 13 ri tondu nie na haco ni ha riu ni ithuĩ tũrakuhanĩria mũno ri wanamũkĩra thimu nduya andũ ana ingĩ na nĩ makorire kũrĩa ofici ici ũgũcerete mũndũ wakwa na ndĩ you know ndirenda gũthiĩra gacira kau mũno no ndĩigua he bata ngũrie kana ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ nĩ athiĩ reke ndĩcirie ta athuri arĩa angĩ tondu ũndũ wa mbere ri mundurume wothe ona ari kahe muhia wa maingi akoragwo na leadership thĩinĩ wake na manhood thĩinĩ wake nĩguo akira kahe ka meno ni kaire tugakuga ngũgĩetha kange na akahetũka na kau hau nĩgetha karĩa kange kone ndereti ĩno nĩ ĩgĩire na cama wanekora wakiriona wanakona ma ex nĩ mbica ũtangĩonia mũndũ tondu nake ndari ati cia gukonia mbica cia muhirĩga ũcio aca nĩgetha ũkĩhana tarĩ ruta kwĩrĩhĩ aca ndũranyita ĩrĩa yuma by the way ndĩũria atĩrĩrĩ o mũndũrũme wothe rĩ wĩ harĩa kamacario kuga reke nyumĩre kĩrĩra-inĩ hena madam fulani you know o hakiri iria inyitaga mũndũ wa thĩ rĩu ũhoro wa meciria ta macio rĩ rũciũ nĩ ũngoma ũkoragwo ũtonyete thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciaku
no ni araria mo ni araria bato tare ni ri ni de mutarani uringana na uria urio cia cokia kiuria kiu ni ngoma arauga atiriri we kiu kiari ho gikieherari ngoro-ini yake ri gituraga bado na sanctity o area ya haria undu atiriri we ndangenda gutuika ati niwe wakinya ikinya ria gucambicura kiria kiari sanctity iyo kanirona uguo ri Ines matches ya rumene meka maundu macio Saimo arauga ri mundu ni akona kibua wari nakio wambia batoya ngerekano nawe nyenye na ndukwenda gukua wana ni mundu Ines matches mundu ni akona those feelings ri muthera uga atiriri bado we sanctity yake ya kiko giake ri ndangenda kumiataki ikanona ndangenda ndo igwo ni arauga atiriri tondu nake ucio ndari amuonia maguta macio ri kai we agika uguo ni kimuonia uguo ni we agika uguo I think nigetha ni conclude na ciuria icio ndiroria ri ngwendaga gu compare atiriri miaka ino ithuĩ tũrĩ nĩ yarĩ na hau kabere you know one thing niĩ njũĩ atiriri ingĩhatwo nĩ mũndũ tũrarĩ ndũgũ nake ri ndĩmuone kũndũ akĩina ri na nĩ rũciũ agĩire kũnyona ngĩina na mũndũ wa mũthemba ũcio ũrithanie niĩ rĩu ciũria icio ngũragĩria mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria rĩu mũthuri ũyũ nĩ ũrĩa onania rĩu we reke ngune kĩoro ũcio mũthuri onania atiriri rĩu tũrore generation tondũ rĩu Saimo aroria from the point of his generation nona atĩ we angĩturithio nĩ mũndũ rĩu tuge X amũturithie it is inherent in him in this generation ati rucio nake ni akugeria juchini na atigirire mbica ona yakinya kundu kuriku kuria nigetha riri ndagatigwo na henwa no riu baba arauga atiriri haha ati weri from his generation undu ucio nduriho ona ndubatie nduriho nona ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ rĩu generation ira ĩkuo rĩ nĩ inyuĩ mũrerete kiundu kiriku no riu generation ĩno rĩ hakuna kitu kama hiyo can't fathom ona makihota kuimagine ndirakiuria na nikiri na nĩ wega mwĩkĩte wega nĩ gũikara rĩu ũmũthĩ iria ciothe ndũrandĩũragia nĩ ngũria rĩu mũtheri hĩndĩ ĩno mwakorwo hamwe na mũndũ gwĩtwo My Mom rĩ nĩ kwarĩ na gacohi we nĩ wakundangaga na mũthia ona nĩ tako gacũngĩrĩirie hihi maũndũ tũrĩa twatũmire agakorwo na kũu nawe na kũrĩa nĩ ũkĩraga ũguo rĩmwe ũkeciria ĩno nyamũ nĩ ngũmĩtiga kana nyambe ngũcokia na thutha wambĩtie kũmĩnyua wĩna mĩaka igana njohi ndambĩrĩria gũthũkũma na ti na ũru ndambĩrĩria gũthũkũma 1984 o mĩaka ĩyo ya ndambĩrĩria gũthũkũma 1984 1984 na mĩaka ta igana twendike allowed 84 allowed 22 this way 62 61 40 years that is 40 years 40 years nukira guhinde moka gwa ai nyamuntu agana igumiga ne digetia getwendi another 20 years yako yiwa ingikoro hi akamitiga ina 82 ni ndakiona igana uguo we thukio uguo ni ndirona century ndona sensa mega itinio takayua haya riu tu maundu turia tukaga nayo tondu hindi ni ndonaga wakena muno ri ndio kwagia atuma thina riu tutue tha ici ri wa George ni brother yakwa ria watutigia tukarigo no cio leta wa George ri riu ona tukinye riu uhoro ucio ni oka ucoke ukore wakena ri tumundu turia turoka na gikeno ri ni turamukwaza na haha uriganirwo atiriri muhe na ngutaririe wega na kinyi umenye unini ri no urathire ugwite na ni ugwite umenye gikorwo haria ndarugati hoingirwa riu wakonda nyua meciuva 10 ri umuthi ni ngigwa ndinginina ona 5 uguo urathie ugikuraga ri na umenyure no urathie kigwa uguo no ukinya handu wikore uranyua ngirathi iyo ona iri hawo kaigwa ne waigania kanini tikoru okay gaguthia irio ende no macohi ni undu uriku tondu ni miaka ni 39 ni 40 ende no we macohi ni maku ri na ni wega kunyua
mundu ekonia kuria hota kunyua tutige jaji muto ni anyuaga ni kiundu kiriku kiri urwona kiana kwa hanikira kinene muno ukoge no ni ngumitiga ukoge no mayanga ini ngumitiga nitiro no ndu munene uhanikeire tondu riri ni nyuaga njohi ria kuhota gukua wa mbere ndirarara mutaro ndiri anjikira kirema ona tondu ndiranyua njohi kuhota gukua na njohi ono ngimire ona gutuike ni ni kuma ndirauma no ni oneka iyo yoneke gitiakwa ni acio ratiga kuu tondu riri ni ikenire kokire nacio angikorwo ukuri hingiriria kiguo ndu wa ikeno winukage wina hara na ti mundu wa kugutha ni thi rakugutha ni undu wa raha iyo ragani na anake manyite itari ucio anake manyite uhoro wenywe njohi okonyua mucuba umwe iwe ngioneka ni matigire manywe na ndirathaba ona rucio ona munginywa kirabu njohi ithire muge ne yathira rucio mukamikora kaunta ihoire ti tondu nwe ngikoge nwe ngikureho urweka kaundu wi murefi ukarigire ndimurefi ndirere wika tondu ndimurefi ai ku kaundu ndikubangite ri kau kage kubanga na unjohi ri kegaika ondeuga riri kaundu waneka hihi ukerira kaundu ne kagerira ri nigutuika ni kinyaga handu arata makaingiha ugatana makiria oguo ri ni tuge ringi wata gukona mbeca ukubangite gwika kaundu no ugekora budget no ugekora riu arahaina na andu ani aratari ni uthukirie budget ni undu wara kaundu takau ni gwika atiriri ni tafaria ni kuya mwerekero ungi tondu kuri mundu ngiuria atiriri andu acio maikaria na muthuri uguo maga ciuria icio maga kaundu kamwe kena sense mangimuria riu ri reke ngwire thina uria twina guo guko Nairobi kuma riria watutigire wacokire gicagi mwaka uriku 1990 ri ona tuge kuma mwaka wa 2000 ni ukoretwo ukiona atiriri o mugikuyu uria wageria kuyukiriria ri araninwo na mugikuyu uria ungi hindi yanyu ni kwari na maundu ta macio ugakora atiriri nguhengerekano ta riu ri muhia thiini wa social media ni anduite wega ageka atia rucio tugeterera ka weakness gake kamwe tu tukariganirwo anateithia thini aneka atia tukamuhura na kaundu kau kwira gwatiriri kionje kirumaga muhiuya oguo rathie kuga ni uhoro wa ma na maundu macio ni mekikaga na hindi ciothe ri ona ingĩkũrutĩra wĩra mwega na mĩaka 20 mũthenya ũmwe ka mistake ngũhĩtĩria o mũthenya ũmwe tu ũriganagĩrwo nĩ mĩaka ĩyo 20 tondu mundu na sana mugikuyu ndoi gukiririria na talisonaga mundu ucio arutire mawira mahana ate ukalisoni ukona ihitia ria muthenya wa mweri ndiagirwo ni kumujaji nari no riu were ta kujika taona taujura no ujite nginya muci ko tikiriganirwo ni wira ndana kaundu kamwe ndana gwikira kega maundu mena ndana gwikira mega mothe mathukio ni muthenya uyu kana rĩngĩ ona ti muthenya ni within a second ko maundu me andu me maundu-ini me andu-ini aria turaria ruga ino itu ndarora muno ngona ona andu aria turianaga ni gikuyu tondu ndionire kuria kwanyu muthenya ungi supermarket iratakwo ni gikuyu na ciandikite gikuyu o gikuyu ndiere gwera nigetha riri mwiroreri igwe atiriri maundu maya marekwo ri mari kuo kina tene koguo matigicenjia kana tugwika atia ri the generation ira ikuo ri anga ndingicenjeka tona ndihekakirira asa guaga ciana iria iri guku Nairobi iria ciari au ma separate kana hihi tariu ringi ona ni ukoraga ringi ona ringi mamu wanyu ringi ni gukua kuire baba wanyu akoragwo wika na ringi mutimuroraga mutikoragwo na yani ni muonaga ni mundu rume ni atajis na resort kaundu kau tikega tondu meciria maria makoragwo na muciari hindi iria kwanja riu ena undu ungimuteithia naguo na ndarakuona muciari ucio ona tangiuga undu meciria macio tu that energy ni gukinyagira ni gukinyagira na mauru maku ukona ni marathi kombo so nie wa mbere ni ngwamba ngene muno tondu wa mundu gwitwo CEO witu tondu kaundu kunjirite tugiuka guku na ngwiciria riu no ngunengere mwaro nigetha wikiro kunjirite so ri ithu turaikarire thi na muhia turona uria maundu maikarite ri na uria weka ni tureciririe muthe muno ta kambuni ya Train Africa tuga ni tukumuhe kaundu
ni ndanoka gucera kuria kwa Juna no igwa kamune ngamba ni ndikuwe migunda kuria ti minene uguo uria ne turureme ti minene kaira ndauga karureme ona andu akiona bica rureme uria rukiga ne kanini muno turamwiciria na tukimwiciria muno ri guku bururi-ini ona itakugweta who is who ri hari muiritu warwarire a certain lady warwarire na ithia ria tugaga absent father na riria after guthika muiritu ucio baba no kwita itie the following day koguo ri this is the high time baba wa muhe arabatara ciana ciake na akabatara family yake no anyita riu ithuĩ kiria tungika tatere na Africa ri ni undu muhia ni okire thiini witu no kumuonia ati urekire ni to appreciate ona itakuga ni atia ri ni muramenya so ndio takabuni atari na Africa twina kiheo giaku na tondu twendagia migunda kiri ithuĩ tungikuhe no ka float aigua no ko tungikuhe tutigũkuhe ati ugaire muhia no gagukunyitirira uguo nigetha riri umenyo na kendu aria aruta nao na kiri ari wira ri ni mareciria ni maragwiciria riu no niki ithuĩ twenda kuhingura riri uthoni nawe takabuni atari na Africa ati nie no njuke ngihetoka ngithie cukuru ciakwa Nyeri uthaya ri no nyingire na njuge ni ndi muthuri murata na tuteretange by the way okoro kuri undu mwathikiriria ena maundu maingi muno angituhiria wani ngumwika cuguri riu kuria studio you know atotare you know ni ndi amu understand niki atarahinguka muno tondu ni arigo ria ngitwira arona ta gutwira tumumene but no ngwire miaka eno enayo nionete maingi yes eni kutarakenera ndeto eno ndeto ndamikenera muno no riu no nginya tuthikaniririe tondu ndingikieria ciwa ikiaragia no nginya tuthikaniririe reke tuigue ciugo cigana na riu nie kindu ta kiu nderwo kengituika kihori no ku appreciate na ngene na thii na mbere na ukigatheria kambuni iyo ya Atene Africa tondu kuona kangundu ri ti kaundu kahuthu oro uguo tondu ona mundu ni aramietha ena mbeca nekaga tiguo riu ni agiko ngwigwatira oro uguo esa surprise ri ikia gwicokia ngatho nundu wa mwana ikia gwicokia ngatho niki na njuge kambuni iyo irotura tiguo riu ri ni werirwo no ndunoria keha ni kone ni ndagika eno riu thutha wa gukena ri nyambire gucokia ngatho ona itonete igiuga nyambe na ngithie maguru ho hau riu ri niho tugukinya no nyambire gucokia ngatho ona kuona irio na itari utarete so guku turi mwiroreri twi mugunda-ini witu wa Liberty Gardens mwena wa matu handu hetagwo Kangonde Kanyonyo mugunda ni muonete tukiugathiriria ni mwega muno na ni mugunda muthaka so muthia ni tumutwarite project nyingi muno no riria tukire haha nikio twekira show haha ni hwendire muno so twina timu ito ya wira maita maingi muhia ni wiri tuthiaga na andu a marketing ni undu wa kindu tugaga atiriri kiwanja giki ni kiang'ania giathi keherio system-ini ri gutigakorwo na double allocation rucio no ngorwo ndire kuo muthe angiuka kwenda kuonia wa George kurehe wa George riu indo ici ni ciaona wa George ni twake haha tutore tondu wona tari ndagika cigana kuma Ruiru guka haha kiro taitha rimwe taitha wi haha nona hane hakui kuma gukira Nairobi guthie Kambune hane hakui muno koguo ri tungiuria tha ici tuigue wa George ni aracoka ri ungienda akirwo Kambune kana akirwo guku guku ni kwagira gukira gutho tona ona kwina wari so nona guku ni kuo kwega rira nona ni thaa cigana ni horeru guku na ni ndakena ona tiri darwa tiri ucio ndakena ni very fertile very fertile so ni ndakena muno ni undu wa gwitikira ti andu kuri twanageria kuhe andu iheo makarega angi makauga ni njira imwe ya marketing na ki kuhe mundu kindu na ngoro yaku yenda iria agetikira ni iguago nawe mundu ucio ni aguteithia so tugika uguo muhia tukuhoe utwitikirie tunyitane riu twi the whole team tuthie tumuhe kiheo kiria tumuigeire ni ndetikirio horo ucio na nie hakwa ni ngucokeria mundu gwitwo Simon ngatho muno CEO na kambuni ya Atene Africa tondu kuhe mundu tiri ri ndio iria cingiheanwo ri iringithanitio na tiri ri tiri ni kindu twarwo na ti andu aingi ungiona mangika giko ta kiu ni hakwa nie ni ndacokia ngatho muno na ngaigua na nie ngenete ni gukorwo ndi associated na ki
na kambuni ino na especially project ino ya Liberty tondu twari ho twari ho na muhunjia na tugita maguta guku na tukiga mundu wothe uriguraga tiri uyu anyitwo ni anointing murata wako gwitwa Agnes ena inya haha haha uguo agurire haha uguo tia turigite guku ri ni tuokite na the whole of the team na atungatiri tutiangirindite mugunda uyu ndenda gukuonia mwire ukai ndigetha ndimuonie wega ndimwire mugunda uyu ri already ni anointed ndimuhoere ithuĩ tukendia migunda itu twendagia imihoere nĩ mĩingĩ yarĩ mĩgũnda ya andũ mahagaĩirwo makagaĩrwo ũguo koguo rĩrĩa merĩgĩte Mr. Nahashon tũtiangirindĩte bara wega wa kambuni ya Terrain Africa Mr. Maingĩ tũngirindaga bara iwanja igĩrĩ barabara gũkũ guothe nĩ ngũkuonia na tondũ ndĩrenda wĩcagũrĩre harĩa he haku harĩa we hagũgũkenia thaa ici niĩ ndakũrehera o ta ũrĩa ndehaga agũri magecagũrĩra harĩa ũkuga nĩho haku hau nĩho so ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩ nĩ flat wothe gutire mundu wi mbere na gutire wi thutha you get neguo tigana harĩa tũngiuga mwena ũyũ nĩ wa kĩanda tondũ nĩguo thome na mwena ũyũ nĩguo na rũgongo tondũ nĩguo tũragĩthiĩ tũthiĩte haya mwĩroreri arenda gũtũria atĩrĩrĩ nĩ wamwĩra tĩri ũyũ nĩ mwega gũkĩra wa kũrĩa Kambune ũyũ nĩ mwega ũyũ wĩtagwo red soil neguo na tondũ nĩ very fertile nĩkĩo ũrona ũkĩenda kũhana black nĩ wawona koguo nĩ ũroneka koguo haha rĩ ona ndwabatara muno na gutikire na mahiga guku tuko mahiga me kuria kwanyu mathioya guku kwa tĩri hana ũguo so ũngĩrora mĩgũnda itũ othe nĩ tũtinangĩtie tũkamĩkĩra beacon na tũkandĩka ũkanguonie njĩra gũkuonia ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩ 22 23 ha nĩ 22 23 hahe kauga nĩ bara koguo kĩwanja gĩkĩ rĩ ni 23 gĩkĩ kĩhangĩti-inĩ ũngĩrora gĩkĩ rĩ nĩ 22 gũthiĩ ũguo ndĩrenda tũthiĩ tuone kina kũrĩa mũico tondũ toguo igua mũhĩa mauga mwena ũyũ nĩ mwĩkwete kwĩna andũ moete na ũyũ koguo mwena ũrĩa tũngĩthiĩ gũcaria kĩwanja rĩ nĩ harĩa mwena ũrĩa tũthiĩ tuonete na twakinya hau rĩ nĩ ngũkuonia kĩndũ kĩrĩa tũkũhũthĩra kũmenya iwanja iria nyendie na iria itarĩ nyendie so haha tũrĩ Mr. Maingĩ ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire marketing thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Terrain Africa etagwo Miriam na ũnjĩrie haha nĩkĩ haha ngwĩrire nĩ kĩratũ gĩcaĩ nĩ gĩa kũu akoragwo hana ũguo ũngĩrora plot nderoragĩra ũngĩrora haha nĩkĩo ndamũrehe rĩ ndĩrona ĩno nĩ beacon na ũngĩrora haha plot ici citũ tũtinĩtie 50 ala muthuri uria ri ni 50 by 100 nona harĩa oya imoko igũrũ hau ciarĩ na uria oguo nĩ 50 harĩa na haha nĩ 50 no mũtambũrũko nĩ igana kwa 50 na ũguo nĩguo ire atĩ hatirĩ haha atĩ nĩ 45 haha nĩ 105 ici citinĩtio standard so ũngĩũka kĩwanja-inĩ ta gĩkĩ ngũtare rĩ ĩno githĩ tiyo bara ĩno nĩyo bara wagĩrĩire gwaka nyũmba yaku mũico ũrĩa nĩgetha ũkorwo na nja yaku haha na parking mũndũ gwĩtwo Mũhĩũka gũcera na acio angĩ rĩ marĩ pakagia haha na mwena ũrĩa rĩ ũgĩkũyũ nĩ twahithaga kĩ indo cia thakame itiarehagwo mwena wa mbere mahithagwo mwena ũrĩkũ so gũkũ nĩ ndagũtarĩria geography ya kũndũ gũkũ ũngĩrora haha tũrĩ rĩ iria nĩ ngari nĩ waciona ndĩraciona harĩa kamũrĩmo hanini harĩa nĩho kanyonyo harĩa hararuta wĩra 24/7 ũngĩrora guoko gwaku kwa ũrĩo ona ndĩrona na wĩra nĩ barabara ĩrĩa nĩ bara na ngari na mburoti koguo harĩa ũkũnjĩraga ndikoria mũno ũhoro ũcio wa mbarothi kana kĩ no harĩa hakuhĩ ũngĩthiĩ nĩ haha tondũ gũkũ magũrũ kinya haha kuma harĩa shopping center kinya haha nĩ mita 500 na irakwĩra kũrĩa wona kwĩna hama nĩ kwao nĩ kwa mũtongoria ndũkĩrĩ itũra rĩa atongoria rĩu ũguo nĩguo kũrĩ niĩ rĩu haha nĩho harĩa tuona hagĩrĩire na Miriam haha nĩ mũira atĩ haha hatirĩ mũndũ ũngĩageka atĩa haha kĩrĩ sawa sawa agĩkorwo ĩno nĩ barabara rĩ haha kĩrĩ sawa mũgũnda ũcio ona kũrora wothe ona ngandũ ĩna rũgongo kana kĩanda hatirĩ nĩ flat nĩ mũgũnda wothe flat na nona tũtinĩtie iwanja igĩrĩ barabara gũtirĩ mũndũ wĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ tondũ nona jirani wakwa mwena ũyũ nĩ bara mwena ũyũ ũngĩ rĩu niĩ ndĩrenda kũmũtiga niĩ ndirĩ ndĩramenya nũ
Egũtwĩra. Ta family magĩe na gacira kanyu ũguo ta family. Nĩagũtwĩra. Kwĩrĩria haha. Kwĩrĩria haha. So, kambuni ya Train Africa ithuĩ kĩheo kĩrĩa tũngĩrakũheire no gĩkĩ tondũ na mũciari wa mũndũ endete mũndũ mũno kĩrĩa akoragwo mũtigĩire akaigua nĩ atiga no tĩri na nĩkĩo tũronire nĩ hagĩrĩire ithuĩ tũkũhe kĩheo kĩrĩkũ gĩkĩ kĩu na nĩgakena na ngona nda appreciate mũno sawa sawa nĩngwenda kuongerera kiugo hau Mr. CEO rĩrĩa twacemanirie rĩ twacemanirie raini cia wĩra na ndiciragia nĩ tũgakinya handũ ũrata witũ nginya haha atĩ no hote nginya ku gift my dad you know ũhoro ũrĩa ndĩrona haha rĩ niĩ ndirona wĩra niĩ ndĩrona family that's true tondũ tũtuĩkĩte family na no nyende nginya ku appreciate kambuni ya Terrain tondũ handũ wathiĩ wamũkĩrwo rĩu tiga we nginya rĩu maũndũ maku personal mamũkĩrwo tondũ maũndũ ta mababa nĩ maũndũ personal nĩngũigua ngenete gũkorwo ngĩrutĩra kambuni ya Terrain wĩra and I'm so proud of Terrain Africa nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũcio na gwĩtĩkĩrwo na kuoya ikinya so on behalf baba ũtagũkorwo emotional nĩ mũgũcokia ngatho wega on behalf yake my siblings nyina George tondũ nĩ akuona ũhoro ũyũ ngatho cia mwanya kuma gĩtina kĩa ngoro yako thank you so much wa George harĩ ũrĩ ndokĩra nĩ twambĩrĩria gĩkĩ nĩ gĩtama twarĩire na maũndũ macio mangĩgakinyanĩra mũtheri ndigagĩũka na mbũri tũkĩrĩanĩra ithuothe tũkene no tũrĩ so niĩ ndakena mũno nĩ ngwendaga thiĩ na mũthee ndĩmuonie ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũthee nĩgetha ũkĩinũka kũu ũtambie ngumo ya kambuni ĩno gũkũ ngĩgũra iwanja 4 kaci no gũkũirigĩra tũgũkũirigĩra na ndĩrenda ũtuĩke mũira wa ũndũ ũyũ nĩ ngũgũtwara project iria ciothe tũkoretwo twĩ nacio ũmũthĩ ngũria nĩ ni nawe na nĩ ndĩho mũkĩrĩkĩrĩria mũbarũthi mũbarũthi Mwambassador by the way gũtirĩ kĩndũ tiga kũiga mũciari akenete that's all no gũkena nakera ndigetie na nyuo mũnyangate mĩaka 20 ucio wĩ mwĩtĩkĩrie so tũkuma haha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya mĩgũnda ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo by the way reke njĩre mwĩroreri tũtaumĩte thĩinĩ wa Liberty Gardens atĩ offer ĩrĩa yothe twĩ nayo ya kũi 10% kũrĩ arĩa magũkorwo magĩkiria mathirĩ na kũmahe bonus ya 10% nĩ tũramĩongereire kinya mweri 15 na mweri 15 yakĩra system ĩgoka ĩhinge koguo arĩa tũrenderia wagũra kaci 315 tũkũhete 10% ũrĩa ũkagũra mweri 16 kana mweri 15 thaa thita cia ũtukũ agakorwo akĩgũra 350,000 so this is the high time mũhĩa a customer kuma kũhũrĩra thimũ mere mahire na ihenya na mĩtũkĩ na tũramera atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ title inclusive gũtirĩ mbeca ingĩ tũrametia so nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe namba citũ cia kambuni namba yakwa nĩ 713 64 22 21 ndirĩ namba igĩrĩ ya kambuni nĩ 794 355 161 kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda nĩguo wow nĩ twakena mũno na mũthenya wa ũmũthĩ wakiona Mr. Maingi kuma ndamũrehe mĩtambo yakwa ĩna kĩrathimo my dad nona rĩu nĩ wegĩraga buroti ũguo na itherũ no ti itherũ ti na itherũ no nĩ atĩ ndagĩka ĩno rĩ wĩ na ng'ũndũ ndĩ na ng'ũndũ kaunti ingĩtiga kũrĩa na already to did nĩguo ũkwenda kwĩra mwĩroreri atĩa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria mĩgũnda ĩno ti mĩthiru na andũ mahiũhahiũhe tondũ ĩrĩ orokua na kũringana na thogora ũcio rĩ thogora ũcio nĩ becũ nĩ becũ maũndũ mathakarĩte gũkũ kwa mwĩroreri ũrona ũrakĩona gũkũ ũrĩa gũkĩhana nĩ kũndũ nĩ mũgũnda na mwarora nginya tĩri nĩ mũrakĩona nĩ ũrĩa ũrĩa tĩri wa irio na barabara nĩ nyue wow tũrĩkĩrĩrie tũcokie ngatho tũrĩkĩrĩrie nĩ twoka mbere yaku Jehova wĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na thani mũno ngĩkena na kambuni ya Terrain Africa tondũ ti kũndũ kũingĩ ũngĩtuo na ng'ũndũ no ndona andũ aya nĩ ndĩrameciria through mwana wakwa ũcio ti mũhĩa gĩtũmi nĩwe marutithanagia wĩra na kambuni ĩno ndaiga kambuni ĩno mbere ya maitho maku Ngai mũtũra muoyo ũmeke wega na ũmĩtũgĩrie na ũthiĩ na mbere na kũmamenyerera na kũmeka maũndũ mega o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen see you next time. Nabasha Terrain Africa Properties Limited.
cia screen-inĩ yaku watogo maida andũ aiguga nĩ atĩ broti ici ti thiru na nĩ thaka koguo nĩ tũhũre thimũ icio tuthie na mbere kuma promote tondu nĩ andũ ega na record yao nĩ me prove ko marĩ andũ ega maranyitirĩra andũ na no marendia mĩgũnda mĩega na ngwĩhoka kuma kũrĩa twambĩrĩirie o bustani kũu kũngĩ guothe nĩ wonire na wona hii project ya makoretwo makĩenderia andũ kũngĩ nginya nĩ gũkoretwo gũgĩakwo andũ nĩ mambĩtie gũ fence ũguo no wega ũtengatengere ndũkahĩtũkwo nĩ gũkũ Liberty Gardens namba ci hau thogora nĩ 350,000 no mwĩrĩ tutigũkĩte kwendia mĩgũnda tũgũkĩte kũ appreciate my dad no to nĩ wonera ũhoro ũcio haha rĩ ĩtĩkĩra gũtengatengera njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ ndĩmwendete mũno have a good night bye